Thegio Njoroge wa Githĩnji ndũbacĩtie na ndũhĩtĩtie o wa gatatũ ageni aitũ makoo marĩ atumia no ti atumia aitũ nĩ ageni aitũ na nĩ tũmendete na twacagũria mũthenya wa gatatũ ageni othe nginya mũini makoragwo marĩ atumia nĩ kũgeria gũthaitĩra ũteti ũtongoria na itemi rĩa atumia harĩ kũgacĩria mũtũrĩre kũgacĩria matũra ona bũrũri ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe gĩkoniĩ ndereti iria tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ gĩũke kũhĩtũkĩra 22488 nawe ũrauga atĩ ndũratwamũkĩra wega kana we ũratwamũkĩra wega ĩra ũrĩa ũtaratwamũkĩra wega atĩ ahorie gathandũkũ karĩa gake akarestart agakia rĩngĩ na nĩ kwamũkĩra Inooro TV imwe kwa imwe tukimemerekia kuma gũkũ communication center. Mũgeni witũ wa mbere nĩ Mheshimiwa Beatrice Nyawĩra akoretwo arĩ MC wa gũthukio kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru na otogu agweta nĩ Jubilee damu na ndarĩgĩte we ararũgama gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩa 2017. Beatrice Nyawĩra geithĩka karibu sana kwa Inooro TV. Asante sana. Nĩguo ndakena nĩ gũkuona. Thank you. Tulikwerwo atĩa Moro kwerwo atĩa Nakuru kuhana atĩa? Kwega muno ndauma kwa rũcinĩ na kwĩna mbura nyingĩ muno tunashukuru sana kũndũ kũu nĩ kuo kũmũrehagĩra irio Nairobi kwĩ ng'aragu hihi ona korwo mbura nĩ ĩkĩte atĩa tutina Kenya kũgĩa na ng'aragu muno na rĩu nĩ tũrakena muno tondũ irio nĩ njega koguo nĩ tũkũmũrehera irio biũ nĩ nĩgetha mũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra thengi mũno na guoka gwĩ thayũ tondũ twĩna thayũ Moro kũringana na ũrĩa gwathiĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtingĩtĩkĩra gũcoka harĩa twarĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tuonaga koguo tũtingĩtĩkĩra ona harĩ ũteti ũrĩa ũroka thaa ici nĩ tũragiria ateti mũno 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 gũtũrehera ũcogeri nĩguo ateti arĩa maroka kũu mwena ũcio wa Moro kũu Nakuru maroka na ndũmĩrĩri hana atĩa aingĩ ao nĩ maroka na ũhoro wa thayũ ona gũtuĩka ona matarĩtie nĩ tũmeraga ithuĩ tũrenda ũhoro wa thayũ mũndũ oke endie cera ciake ithuĩ tũgatigwo nĩgetha twĩthurĩre mũndũ ũrĩa tũkwenda no ũhoro wa ũcogeri wa ũhoro wa gĩsiasa nĩ tũramera tũtikwenda nĩ ithuĩ tweyoneire na tũtingĩenda gũcoka harĩa twarĩ thengi mũno Mheshimiwa Beatrice Nyawĩra nĩ ndĩngwĩra Njoroge wa Githĩnji ũkoretwo ũrĩ MC wa gũthukio kwa ihinda rĩrĩ rĩa kuma 2013 nginya rĩu kana nginya rĩu tũkarĩkia mweri wa 8 ona gũtuĩka nĩ tũrakĩhoya tũkinyĩrio tamu itũ nginya mweri wa 3 mwaka ũrĩa ũngĩ hau nĩho tamu ya MCA yathiragĩra reke thire na gĩthurano gĩkĩ tondũ ona president yake onayo rĩ no arakiuga we ndaranegena mwaka no ũrĩa agĩtungatĩra ihinda ikuhĩ reke tũthiĩ ũguo nĩgetha tũhote gwĩbanga na ithurano iria ingĩ na bũrũri ũtagũikara ũrĩa wagĩrĩire gĩgatiba no nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũngĩrahĩra kana wa gũkenia ihinda rĩu ũrarĩ nominated MCA thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru reke njuge nĩndĩracokeria ngatho national government ĩrĩa ĩtongaragio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tondũ nĩ metĩkĩrire gũtũrehera mbeca ciũke harĩ county na o ũrĩa mapromisire ciũke county-inĩ nĩ cikoretwo cigiũka na ithuĩ twĩ county assembly nĩ tũkoretwo tũkĩhakikisha atĩ mbeca ici nĩ tũracigaya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na koguo twĩ county-inĩ assembly rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa gũthiaga gwakorwo na hĩndĩ ya gũthondeka budget na koguo ithuĩ tũrĩ ta atumia atongoria niĩ ndĩrakoragwo ndĩ chairlady wa women caucus caucus ĩyo nĩ ya kũhakikisha atĩ budget iria cirathondekwo ciothe nĩ irakorwo cigĩcirĩria ũhoro konainie na mũtumia na gĩthũngũ ĩtagwo gender sensitive budgeting na koguo nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ ma gĩthemba kĩu na examples nĩ ũhoro wa kũhakikisha atĩ nĩ kũrekĩrwo maũndũ makonainie na sanitary towels macukuru-inĩ ũhoro wa kũhakikisha atĩ thoko nĩ cirarutwo kuma cia maratathi nginya magekĩrwo mabati wega atumia aitũ nĩgetha magakorwo makĩrutĩra wĩra handũ-inĩ hega akorwo nĩ kũndũ ta ũhoro-inĩ wa ũrĩmi nĩ tũĩ kũrĩa
atumia mathia wira wa ibarua tau gwe kundu gwetagwo Mau Narok uguthi ugakora atumia ingi muno metaga atumia muthando maroka guthi ibarua tungihota kuhakikisha ati masheria maria turekira tari une twekete sheria cikonaini no horo wa waru kwa ukorwo cigikirwo makunia manene andu acio makahota akulima makahota kuona mbeca cia kuigana mona mbeca cia kuigana ri nimekuhota kuongerera atumia aitu nao mbeca iria maramariha cia ibarua nigetha na atumia acio makaugituraga makiuga mena mathina maingi muno magakenagira wira wao mau ni maundu mamwe mara tukoretwo tukigeria gwika na kugeria gwiciria horo uria mathibitari maitu ne gukorwo me gender sensitive tondu kwirimo gukora ciana citu ringi cirathie cikanyitwo no mwathi ku report gugakorwo kwina desk matari nacio cia kuhota ku deal na maundu mau magithemba kiu ningi tugicokeria Jubilee government igatho ni undu uhoro wa maternity uria matuhete free maternity no akimenya twaheo free maternity wira ni urakirutwo wega gwitu ni turaciarana biu riu county government nayo tukahakikisha ati niretikira guka gututhondekera itanda na kuhakikisha ati kwina ndawa ona gukorwo riu ithu tweka uguo ri uhoro wa kuruta wira ukoragwo mwena wa governor na koguo hari governor uri urathie ndinakenerera muno tondu twabanga undu ndurathie ugekwo no hari governor uyu uroka ndina expectation inene muno na ndira hope ndegutufairu tondu ndina expectation inene muno hindi kuga governor uri uroka wa Jubilee ngwirire ndi wa Jubilee koguo ni ndira expect Kenya Njui arute wira na hinya muno towards ageka development uhoro uyu ungi wa atumia na ciana na youth ahakikisha na gwe mstari wa mbere tondu na ikurire ndatongoria kana mutongoria hana Erenda mutongoria uramenya maundu ma mithemba yothe ugakinya Naikuru ni county imwe ya iria nene muno iria tongoragio ni Jubilee of course na ni county imwe ya iria ikoragwo ena kila mtu ni muraiguire kwena riu the 44th tribe koguo twina makabira mau 44 Naikuru na koguo andu acio the no nginya makorwo makeigua me part of the government ya Naikuru at the same time other than makabira tugeka miradi eno tweka ya ICD na iria ingi uhoro wa wandikani wa anake atumia no horo wa kurora andu aria mena mawathe no wagirirwo gwikirirwo kipao mbele koguo ni mundu ukurora maundu mothe na njira ciothe koguo Beatrice Nyawira tondu wakoretwo guku ni ukanyuireire ri ugitara andu na Ikuru magithi gwikia kura makarora ki tondu ni gukira andu marauga ithu tutukwenda horo wa thuti tutukwenda horo wa kiama reke njuge atiriri uhoro wa kwirwo tutirenda uhoro wa kiama urerwo thaici no ungikana kinyirira hindi ya kwaingirirwo na mugekira andu matari ciama-ini ri niguo andu makamenya ni mahitirie tondu tungiririkana wega hindi ya retired president Kibaki niwe wagitongoragia no MPs aria ari nao PNU mari nuthu yaria me mwena uyu wa opposition na nikio kirora ona miswada akigeria kuhitukia tondu miswada ihitukagio ni andu aria mekia maini giaku ni uguthii ukageria guthaitha andu metikire kuguikiriria kura no makarega ange marendo umahe kitu kidogo nigetha hote ugithi mwena waku na mundu independent ndari hindi angiuka umwihoke ati ni agoka atuike atie mwena waku ndungi mwihoka tondu hatiri kindu kimuohete thengio muno Beatrice Nyawira riu we uraga kurugama niki hihi rita riri ndiraugire ndikurugama nyambe na nie ndirorere aria angi magiathana na ni ngaruta wira wa backup ni ndari kanjura miaka iyo ingi na ndiracoka ndiratuika MCA koguo na ni githe to wega ngiambe ngikirorere ngione uria mekuruta wira ningi ngagicoka na ningi cokererie good ni wagwe tondu mwega muno Nyawira ati wari kanjura uracokora tuke MCA warigithani maundu macio meri urona atia Hedira wari kanjura na riu we MCA ri ni ri Wanjiku ari na uhoro wa guteithika kureherwo gukuria na maundu ta macio Hedira Wanjiku ena undu wa guteithika ni ihinda riri ria MCA tondu for example Naikuru County ni heagwo mbeca nyingi muno compared to hindi atwari makanjura hindi atwari makanjura mbeca iria tuonire nyingi muno per ward o mwaka yakoragwo iri milioni 1 no tha ici ni urona ward igithie kiheo makiria ma milioni 30 kuga ati magithi macagure MCA
urahota kuruta wira na njira njega maundu mao na mabataro mao ni megukorwo maroretwo tondu mbeca icio ciumite kuria hindi atwahoyaga uhoro wa serikali saidia igoka nginya guku mashinani gatukora tukeri uhoro wa mbeca ringu na ngatheti ni umuthi ya Daily Nation ati county ya Nakuru ni mwe ciiri itongoreti hari kuhũthĩra mbeca na kumagara gũthiĩ thabarĩ ati mũthiĩte mũno thĩ yothe mũcerete gũcera nĩ mwacera no nĩ mwateithia andũ a Nakuru ndingiuga atĩ gũticeretwo nĩ gũceretwo tondũ ndigwĩcia ngathĩti nĩ ĩraria ũhoro wa maheni no macera mau angĩkorwo maraceragwo moke mateithie andũ a Nakuru tondũ ta rĩu rĩ no umagare uge ndathi kugira andu moke marute wira ta wa kurogota takataka matuteithiririe investors no rĩngĩ wathie na kuwe wathi biashara ciaku so wathi watumira mbeca no in terms of guka guteithia andu a Nakuru gutire kindu weka no wahũthĩra mbeca cia na watumira mbeca cia muingĩ niĩ kĩrĩa ingĩhoya thirikari ĩrĩa ĩraingĩra tondũ nĩ njũĩ Jubilee government ndĩna imani mũno Jubilee government nĩ kũingĩra ikiingira uguo yabe irugamie uhoro wa uthii wa nanja twambe twike benchmarking na counties iria cikoretwo cigithie wega tondu tuigua Machakos ni irathie wega tuigua ringi Murang'a ni irathie wega no tuthie twirorere andu acio ri ni atia mareka wegega gutukira nigetha namba icio tukoretwo turiri ciana guku thutha biu ri tugerie kuci overturn tuke mwena uyu wana guku mbere ungiurio ri priority cia Nakuru ciagire gukorwo cire kungiwa ni iriku uhoro wa Nakuru na bemwe ona gutweka security ti uhoro wa county muno iyo ni very very important uhoro wa security todo tatha ici ni ukurora ukona ringi kwina makabira mamwe marauga twahota guthama twahota gwika atia no tungihota kuhakikisha ati kwina security ya kuigana ona investors andu akumana kuuja ni meguka na metekire kuruta mawira kuu Nakuru na biashara ni cigukorwo igithonga namba ya keri ni tukoretwo na mathina ma mai muno na ringi andu aria ringi mahetwo mawira kurugamirira uhoro wa mai magakwa matiramenya ungeciragia ringi jambo ahuru haha na haha niguo andu mekuona mai wakora mbeca iratumika no andu matirona mai koguo tungikira sheria cirahota guthondeka uhoro wa mai na ni uramenya uhoro wa mai ni ukonaini muno na atumia ni undu wa utheru wa nyumba utheru wa ciana na nginya utheru wa muthuri tondu onake no nginya ukimuthambia kaumagara agikarite wega tawe uguo riu ndirona wi murore wega riu koguo uhoro wa mai no uhoro wa nginya afya koguo mathibitari maitu ni magirwo ni kurorwo muno ni ukuona uri guthuro wa Jubilee te kuhota kuhingia maundu macio nie ndina mwihoko ni kuhota kuruta wira ucio tondu ngwiciria mundu angikorwo anagerio nie ndanaririkana hindi iria ari mubunge wa Nakuru town na he mbeca ici makiheagwo cia CDF ungicompare na amwe mararugama nao we among rating iria yekagwo ya CDF akoragwo among the top first top 10 na ni kuonania hari ugayania wa mbeca ni ahotete gukorwo akigayania ningi gutongoria Nakuru town na ni town ikoragwo very very cosmopolitan gwiciria ni mundu uhotete kugeria kuruta wira ningi hari uhoro wa kuga ati anaheo wira Nakuru county tutitwaheo ma minister no we ni ahetwo wira wa assistant minister ya mabarabara no ngiririkana uhoro wa Kibaki aririkanago na kiaririkanago na mabarabara no akiri kada ya moko yake ere rare ya muico nino ya NTSA amwe aria matendete gufuata mawatho ri ni mona atehagia no nie ngirora muno ri nyonaga ni mekirie sheria cituteithagiriria muno tondu ngienda gukuagwo ni ndereba muriu ndungienda gukuagwo ni ndereba ka over speed muico-ini mugekora mwe mitaro koguo kuhota gwikira sheria uguo ri ni ndona Nakuru for once ni gukorwo ri very very sober thank muno mheshimiwa wira kana tuke kuri ru inyu atumia aikaria Nakuru ni mathina mari kuonete magomeire atumia a Nakuru county na mathina macio mangirorwo atia mathina ni maingi na ti atumia ateti atumia riu mukora matura-ini mathina ni maingi muno ma atumia na maingi marehagwo ni uhoro wa unduire witu wa gukoragwo ati ringi mwathi gwika maundu ni urakora atumia makirwo mutikinyete hau mwagirwo gukorwo mwina guku thutha koguo maundu-ini ta hindi ria turathie ringi uhoro wa mbeca ta ici tukicigaya he nyamu twita public participation kuria uguthie matura-ini maingi no wathie wakora public participation hari atumia magirwo gukorwo nginya
participate nigetha uhoro twarĩrĩria uhoro wa basarĩ uhoro wa macukuru ũrĩa megũikarwo ugakoraga atumia either matire mĩcemanio-inĩ ĩyo kana ona moka meragwo maikare na kũrĩa thutha hakorwo hena irio nĩguo mekwĩrwo makahoithie agakoragwo decision cia atumia kana mawoni ma atumia matirahota kũiguĩka na nĩ ũndũ nĩ marageria gũbundithio agabundithio atĩ mũtiagĩrĩire na magaikara ona kũu koguo ithuĩ nĩ tũrageria mũno kũgeria gũcokereria maũndũ marĩa magĩrĩire tweherie ũndũire nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũtakoragwo ũrĩ mwega mũno na atumia no nĩ kũrĩ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrorwo na ithuĩ thaa ici tondũ tũraikara maica modern nĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria kwĩyumĩria na thirikari itũ nayo ĩkorwo ĩgĩtũrora mũno na nĩ tũrakena mũno na nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ ndĩ wa Jubilee Dam tondũ namba ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa twaheo ũhoro wa 30% mbeca cithiĩ kũrĩ atumia harĩ mawĩra kwandĩkwo na harĩ nginya mawĩra kũruta ma tenders nĩ tũrona ona maũndũ ma atumia nĩ megũthiĩ makĩnyitagĩrĩra wega mũtiũ koguo nĩ tũkũ-empower atumia itũ wega mũndũ ndangĩaria cia atumia na ndaria cia yuthi yuthi nayo atĩa ya Nakuru yes yuthi onayo rĩ uhoro-inĩ wa civic education nĩ tũrenda kũmabundithia mũno tondũ mamwe nĩ tũthomithĩtie yuthi na amwe ti athomu no marute mawĩra mangĩ different harĩ maũndũ ta mau rĩ nĩ tũgeretie gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa Nakuru County rĩ ta ũhoro wa sports mathako gwitũ nĩ kumĩte andũ nginya ateng'eri na andũ a mĩthemba ĩyo koguo no tũngĩhota gũthondeka ona kũndũ marĩ producaga nyĩmbo kũndũ mangĩhota gũthiĩ gwĩbundithĩria gũteng'era na maũndũ ma gĩthemba kĩu arĩa nao mangĩenda kũingĩra biacara-inĩ tũkamabundithia na tũkamonia nginya ũhoro wa gũthondeka kambuni na ningĩ 30% yao ya wandĩkani no na ya mawĩra tũhakikice atĩ gavana ũrĩa ũraingĩra nĩ amarorera na amarorera wholesome hatarĩ kuga atĩ ũyũ nĩ wa kabira ĩno kana ũyũ nĩ wa kabira ĩno yuthi nĩ yuthi Thengio mũno na ũndũ mũrangenia naguo nĩ atĩ we nĩ ũrataũkĩrwo nĩ mathĩna marĩa mekũrĩa ũguo nĩ itemi rĩaku mũikari wa Nakuru County ũgĩthiĩ gũthurana ũkarora nũ ũkũhota kũhũrana na kũhingia mathĩna maya marĩ kwanyu oro na ihenya wĩ mũjubilee Karĩng'a wĩ mũjubilee gatagatĩ ya wĩra no nĩkĩ tũraigua Nakuru ta kũrĩ na mbara cia arĩa mararũgama na tigiti wa Jubilee ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana Mheshimiwa Kinyanjui na ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa senator Mheshimiwa Susan Keka ũrĩa nĩwe speaker wa kũrĩa county assembly kana ũrarĩ speaker nĩkĩ gwĩciria nomination nĩ twekire na njĩra njega na gwĩciria o mũndũ arĩ maũndũ make Kinyanjui arũgamire gĩtĩ kĩa gavana na koguo nĩ clear biũ atĩ arũgamire gĩtĩ kĩa gavana koguo hatirĩ handũ marokanwo kũrania na ũrĩa warũgamire gĩtĩ kĩa senator tondũ ũkĩrũgama gĩtĩ gĩa senator nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ndarũgama senator wĩra wakwa nĩ ũyũ no ũyũ nake arũgama gavana na wĩra wake nĩ ũyũ koguo rĩ hatirĩ handũ harokanĩrwo no rĩu o mũndũ wa andũ rĩ na rĩngĩ waikaranga ũgeciria rĩngĩ anga nĩ ndathurire kĩrĩa gĩtagĩrĩire no ngone maũndũ ma gĩthemba kĩu maroka no as it is ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ tũrathura Jubilee othe kana mena differences kana matirĩ ithuĩ tũrathura senator wa Jubilee gavana wa Jubilee na ma MP ma Jubilee na women rep tũrathura Jubilee na nginya ma MCA nĩgetha tũhote ona gũteithĩrĩria rais witũ gũtiaga maũndũ mau andũ magĩikarania gũtiaga maũndũ mau na mũirano rĩrĩa atongoria mekũgũthana rĩrĩa atongoria mekũaga gũkorwo mena ũrũmwe marĩ kĩndũ kĩmwe rĩ icio ti ũgwati mũnene mũno harĩ ũkũria wa itũũra nĩ ũgwati no andũ aitũ thikũ ici nĩ mohĩgĩte mũno nĩ mohĩgĩte na nĩ megũtaũrania akarora akaona na ng'anianga nĩ ũrarehe maũndũ matarĩ mega na ng'anianga nĩ areka atĩ no tũngĩambĩrĩria kwanjia gwĩbundithia kuga atĩ nĩ wathurwo no na wathurwo rĩ ndũnathurwo wĩyambararie wathurwo ũke ũtungatĩre andũ a kũrĩa umĩte no ti wanjie kwanjia ndũu tarĩ ũngĩanjia mbaro na mũtarĩ mũraingĩra wĩra-inĩ rĩ
mungi kana ingira wira-ini gugathie atia koguo ni wega kwanjiriria ku understand wa thurwo urute wira uriku ndona thurwo huri uyu ndona thurwo huri uyu wa thurwo utungatire andu na aria mararwa mamenya atiriri aria mangethanire nao ni mararora na no mahudire mweke ucio gukibahinyiriria makiria he mundu wa bata muno na mundu ucio ni MCA na urari MCA wa guthukio ungitara mwana inchi ategethio guthura mundu wetagwo MCA MCA ni mubunge wa county. Yes. Na koguo maundu maria MCA agirirwo gukorwo agika no maria makoragwo magikwo ni mubunge wa national. Maundu ma kurora wira kuringana uria governor araruta, kurora uhoro wa maendeleo, kuthondeka sheria kuria bunge-ini no nitwagirirwo ni kurora muno MCA. Ndugathi guthura MCA ati ni murataguo kana ni wakwanyu kana ni atia. Thio thure MCA ungihota gukurutira wira na njira ria yagirire tondu andu angi ni mathuraga andu athura mundu agathia atura ikarire giti na ndakaria na ndakauga atia ningi turore ati nao twina Jubilee government tuhakikishe ati aria twaheanire nomination-ini na mutongoria wa bururi ni augaga mujagurire jeshi na riu jeshi o mathagurire ri niyo ikwenda ithondekwo ihakikishe ati ni ingira county assembly-ini nigetha mutongoria wa county nake governor wa Jubilee nduyo nake ni kwenda jeshi na jeshi yake ni MCA koguo jeshi ino yagirwo gukorwo ri jeshi ya Jubilee koguo marore muno mathure jeshi ya Jubilee ni uraria winwa wikindire no shaba mwingi muno na Jubilee niki ona kroke wa Jubilee theini ri Jubilee government ni derivate maundu maingi muno magutukenia muno ithio turi ikari a Kenya yothe na haswa atumia na andu aria akuru muthenya ungi ni turonire aciari itu merwo bekuheo mbeca othe gutari guthitukania tutangikindira Jubilee ri ni ureciria we manifesto-ini ya andu acio angi tangethe haya namba ya keri ni turahetwo free maternity koguo ni tukuhota taru no rona na keri mone marehagirira uhoro wa guthie kugia ciana tondu ndari na mbeca haya namba ya keri waheo free maternity ugacoka kaheo free primary school riu ningi turereirwo free secondary school niki kingi turenda no mwana ichi no arakaya kuhota na ngarama ya muturira ukorwo iguru riu ri kuringana na uria manifesto riu yukite tha ici ri ni kuga ati ono horo wa urimi ni uguthio kifundithagio wa kurima mahote kumenya gwika kilimo biashara nigetha ona kungigia kiangazi gwakoragwo kwina iundu na kwina irio ciekuo ndera tuhumuke no tutanahumuka mushimanya wira tatura tiriri ihinda riri ukoretwo tongori-ini ri riri wari kanjura na riu we nominated MCA ri ni kaundu kari kuthomete kuma kwi Wanjiku kuma kuri mwananchi aguthomithitie atia Wanjiku he hindi atamenyaga maundu maingi koguo hindi ria twari makanjura ndwe makanjura mari anene muno kuringana na uria meiraga koguo ni metigiritwo muno no Wanjiku riu ni ohigite na akamenya rights ciake koguo na hindi ria urathi kumukumba kumbania hau ni ukuigwa mundu no kimwira undu ni aragucokeria na nie ni ngenaga tondu nie ngitwa gutongoria ingenda gutongoria mundu uramenya uria arenda nigetha ngathiaga kumwikira kindu gitagwo kumwakirisha kana representation tondu riu rimwe tuthiaga ati twathie MCA kuria kwi represent ithu enyewe no koro no twitikire uria Wanjiku arenda tondu Wanjiku riu ti uria wari kuo tene ona igwa ati riu nyumite moro ndugeciria andu moro matiramenya ka ndiraria maka maheni mohigite muno koguo ri ndingithi hau kumakumba kumbania koguo ni thie kama wakirisha na njira ria yagirire thank you muno hongera mama Tosha Beatrice mutumia moge uyu ni wairimu wa Kanyire turi na Jane kumana kuru ajira gugeithia muno ati mwathomaga nake thank you abekuda tumaye tumukero hanini tugecokereria ni gukorongera ciuria undu mwana mawoni iria mutumite guko studio kuri mheshimiwa Beatrice Nyawira MCA wa guthukio kuma kuri account ya Naikuru na ndarigite we ararugama githurano-ini giki turorete kimia kiria kingi SMS iroka kwetukira 22488 na ni ndorenda areherwo kiumuthi no gathufu karia kagoko gagekirwo vilivili no ndo akiria